Ni mũtino ũhanĩkĩire mwena wa Kĩbunja barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret na ũrĩa ũkuruhanirie ngari nini na lori, ũndũ ũrĩa ũtigire mũndũ ũmwe akuĩte nao erĩ matigwo na nguraro njũru. Mbica icio nĩcio igũtũngaga harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire, gũkĩrĩkana ndereba wa ngari nini niwe uma na mahĩtia kuona ekũgeragia kũhĩtũka ngari atarĩ na kĩharĩro, na niho macemanirie kĩongo gwa kĩongo na lori ĩno, na thutha ũcio ngari ici cierĩ ciagaragara. Overtake kumbe iko naona kama trailer nyingine inakuja kutoka hapo mbele. Wakati ilikutana trailer na trailer kaiona iko hapo hivyo, trailer kaiondokea kichwa. Sasa iliondokea kichwa, huyu chama akashindwa kuingia katikati, akaona acha ingie chini, kuingia chini na ile trailer na ingia chini. Ndio sikagongana, ndio sikateremuka sote kwa ile nini impact. Arĩa magurareire mũtino-inĩ ũyũ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Molo, nao maabitha a gũthaitĩra mogwati a mũtharaba mũtune mauma cemba gũtigĩrĩra nĩ mamahe motungata ma mbere matanahanyũkio thibitarĩ-inĩ. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ nĩ moririe arĩa mahũthagĩra barabara ĩno kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa maratwarithia ngari nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete na njĩra nene mwena ũyũ. Jamani madriver wa hii barabara, chunga bana, hii maisha ni precious. Ni noma, hii barabara ni noma, imekula watu kabisa. So jichungeni wase. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.